Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndagĩtarĩ Ngaruya nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Akoragwo gũkũ thibitarĩ-inĩ ya The Pine Hospital mwena wa Nyandarua Karau. Ndagĩtarĩ geithĩka. Ndageithĩka mũno Wambui. Ndakwĩnyita ũgeni gũkũ The Pine Hospital. Mũthi na mbere gũcera maingĩ. Nĩguo. Ndageithie mũthikĩrĩria witũ wa tipe ũmũthĩ. Ndĩmũkaribishe gũkũ. Athuri aya othe rĩ, kũringana na ũrĩa tũmenyerete, athuri a Gĩkũyũ matiũragia ciũria. Na othe moka maroka makoria ciũria ciĩgamaine na UTIs na maroria na hitho mũno tondũ hihi tarĩngĩ ti ũhoro marenda wĩiguĩke na harĩa nja. Nĩkĩ gĩtũmi kaĩ UTIs iciarĩ ndũ? UTI kana urinary tract infections nĩ mũrimũ ta mũrimũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ mũrimũ ũngĩũka hatarĩ na mathĩna maingĩ. Guoya ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo nĩ gũtukania UTI na mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga STDs kana STI iria tuga nĩ sexually transmitted diseases. UTI ti sexually transmitted diseases, no STIs nĩ UTI. So nĩ wega tũtaũre hau na nĩguo athuri aitũ matigathi kũrũa mĩciĩ kwao. UTI nĩ Wambui. UTI nĩ rĩrĩa njĩra ya ũciari kana rĩrĩa ĩkoragwo ĩkonainie na ũhoro wa gũthondeka mathugumo ĩrĩa yumĩte kuma nyamũ twĩtaga urethra ĩgathiĩ thũngĩ-inĩ ya mathugumo ĩgathiĩ yambatĩte nginya higo-inĩ rĩrĩa yakorwo na infection. UTI cirehagwo nĩ maũndũ matiganĩte, thĩinĩ wamo nĩ infections. Andũ arĩa mekagĩrwo catheters nĩ magĩaga UTIs. Andũ arĩa makoragwo rĩngĩ mathiĩte through surgeries itiganĩte, andũ arĩa immunity yao ĩ thĩ mũno, andũ mena cukari na mĩrimũ ta ya HIV nĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo na mũrimũ wa UTI. Rĩrĩa mũndũ akorwo na mũrimũ wa UTI he ndariri iria iguaga, na ũrĩa iguaga nĩ kĩndũ kĩa mbere iguaga agĩcinwo nĩ mathugumo, kĩndũ gĩa kerĩ agakorwo ena kĩndũ twĩtaga frequency, tĩ nĩ arathiĩ gũthuguma maita maingĩ na athuguma mathugumo mau nĩ maramũcina. Kĩndũ gĩa gatatũ ndangĩhota kũnyitĩrĩra mathugumo, tĩ nĩ rĩrĩa twĩtaga urgency, atĩ rĩrĩa mathugumo moka no nginya athiĩ bata ũcio mũnini thaa icio naguo IMT brada yake. No gĩtũmi kĩa kwenda gũthiĩ bata thaa icio nĩ ũndũ akoragwo ena irritation ya njĩra ya mathugumo. Ndariri iria ingĩ nĩ mũndũ gũkorwo nĩ araturwo nĩ nda, na nda ĩno ĩkoragwo ĩgĩturĩra thĩ wa mũkonyo. Ahĩkwo nĩ mathugumo hanini akaigua ruo mũno. So icio nĩ ndariri cia urinary tract infections. Urinary tract infections nĩ mũrimũ ũnyitaga andũ gwa kawaida, makanyua dawa na makahona. So nĩ wega mũthikĩrĩria amenye atĩ urinary tract infections ti mũrimũ wa thoni. Tũthuthuragia atĩa tũkamenya mũndũ ena UTI? Nĩ agatũhega story kau, tũgacoka tũkamũtũma labu, tũgathima mathugumo tũkona mena pus kana mena bacteria kana mena infection ĩrĩa tuona hau. Tuona infection no tũtũme mathugumo mau tũmeke kĩndũ gĩtagwo culture and sensitivity nĩguo tũmenye bacteria ĩno enayo hasa nĩ bacteria ihuana atĩa, kana infection ĩno enayo nĩ infection ihuana atĩa. No tũhũre mbica, no twĩke kĩndũ gĩtagwo cystoscopy nĩguo tũhote kũmenya hasa mũndũ ena kĩ, ena thĩna ũrĩkũ wa urinary tract infection. Ũndũ thĩna ũrĩa mũndũ enaguo nĩguo tũthiaga ningĩ tũkarigita thĩna ũcio. So tũrigitaga thĩna ũcio atĩa? Tũrigitaga number 1 through njĩra ya kũhũthĩra dawa. Andũ arĩa mangĩkorwo magĩte infections na cigatũma makorwo na kĩndũ twĩtaga urethral strictures kana njĩra ya mathugumo kũhinga, nĩ tũmarigitaga na njĩra ya surgery iria twĩtaga nĩ urethroplasty. Tũkaingĩra thĩinĩ tũkahingũra njĩra ya mathugumo nĩguo mũndũ akahota gũthuguma wega. So ngwĩciria nĩ twahutĩrĩria wega tipe ũmũthĩ. Ona ndingĩũria kĩũria kĩngĩ, niĩ wega wakwa no kũririkania mũthikĩrĩria atĩ nĩ twathoma nĩ gũkũ thĩinĩ wa The Pine Hospital na ndagĩtarĩ ũcio watũigua nake etagwo Dr. Njoroge Ngaruya. Twĩrĩgane, bye bye. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.